Nĩ thutha wa aikari itũra rĩrĩa Mĩcore gũkorwo magĩthĩnĩka kwa ihinda nĩ wagi wa maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ya Nyandarua kuoya ikinya rĩa kũnina thĩna wa maĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria maĩ maya, Gavana Kiarie Badilisha augĩte aikari a Mĩcore makoretwo na thĩna mũnene wa maĩ, kuona manyuaga maĩ ma rũĩ rwa Marewa rũrĩa rũrĩkĩtie kũhwa matũra-inĩ maingĩ. Especially ihinda ta rĩrĩ kwarĩte, ndũkorwo na thĩna mũno wa maĩ ma ng'ombe, ma kũnyua, tondũ andũ no mathire o rũĩ rwa Marewa, na rũĩ rwa Marewa rwĩ hakuhĩ kilomita 7 kuma haha, na maĩ mau ti matheru tondũ nĩ mahũthĩragwo na ũrĩmi, na rĩngĩ ndawa igakorwo igĩikũrũka na rũĩ rũu. Badilisha augĩte mĩciĩ makĩria ma 500 nĩo mekũgunĩka na maĩ macio ma ndobori. Ĩgakorwo ĩkĩruta maĩ 31 cubic meters kana rita ngiri 31 o ithaa. Mau nĩ maĩ maingĩ mũno, na tondũ twĩna household itũra rĩrĩ ta 400, borehole ĩno twĩkĩrĩtie tangi rĩa 80,000 liters, na nĩ twĩkĩrĩte mĩberethi no tũtirĩkĩtie. Borehole nĩ kũhota kũhe andũ itũra rĩrĩ rĩothe maĩ. Aikari a matũra maya maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo makĩhoka maĩ ma mbura na maĩ ma rũĩ rwa Marewa, kũrĩa mahoyaga thabarĩ ndaya na makaremwo nĩ kũhũnia mĩciĩ na mahiũ mao. Tũrathiaga rũĩ na mũtũngi o Marewa, na rĩu nĩ tũkenete tondũ nĩ maĩ mega na matirĩ cumbĩ, nĩ mega ma kũnyua. Tũrathiaga kilomita 5 gwetha maĩ, andũ mena bunda, mena bikibiki, angĩ na atumia onage mahurũkire njĩra-inĩ. Ũyũ nĩ ũndũ mũnene ũtarĩ woneka Mĩcore wa maĩ, na nĩ twakena mũno. MCA wa wodi ĩno ya Wanjohi Kũng'ũ Wanjirũ akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩ mahotete gũtobora ndobori 5 na kũhe andũ makĩria ma 1,600 maĩ matheru. Twĩ haha Mĩcore borehole, ĩno nĩ borehole ya gatano, agatũnyitĩrĩra borehole ya Kipkwagari, agatũnyitĩrĩra borehole ya Kiburuti, agatũnyitĩrĩra borehole ya Umoja, agatũnyitĩrĩra borehole ĩno, na kwĩna borehole ĩkũrĩa rũgongo bado atũnyitĩrĩire. Koguo borehole icio ciothe cinyitithanĩtie andũ 1,600 maĩ matararĩ na maĩ, na koguo nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa support. Oho Gavana Badilisha nĩ acakaĩte namba nene ya arutwo a ngirĩndi ya 10 gũkorwo mũciĩ nĩ wagi wa kĩgĩna, akiuga rĩu thirikari ya kaunti nĩ kwambĩrĩria ũheani wa basarĩ. Ona thirikari ĩratangatha grade 10 ciana nyingĩ mũno irio mũciĩ, andũ marecia rĩngĩ nĩ cukuru matarenda gũthiĩ, no ciana nyingĩ ciĩ mĩciĩ tondũ itirĩ na mbeca cia kũripoti cukuru. Ũguo no nyende maharakice ũhoro wa basarĩ ĩyo yume na ihenya, nĩgetha tũhote gũtũma ciana icio ciĩ mũciĩ ithiĩ cukuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.